Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giki gya tariki 17 mweri uyu. Ithuothe turacemania kuria Shiro tukiringithia kigoco kinene na kiria tukurehagira o kiumia gya gatatu kia o mweri. O ta uria maandiko mathanite thiini wa mathaa 19 muraini wa 26 inyuothe muri anyiti ogeni amu maundu mothe mahotekekaga ni Ngai. Thiini wa igongona riri ni tukanyitanira na Theophilus Praise Team magitutongoria na nyimbo tumugoca Mwathani na manaroho. Nake Archbishop John Githiri atuihurire na aturute na njira ya kiugo kia Ngai mutura muoyo. Na ni hindi andu mekumenya na megutaukwo Ngai uria twaragia uhoro wake uria atari na uria hana. Na ni njetereire kuona uhoti wa Ngai uyu, ni njetereire kuona hinya wa Ngai uyu tondu ndacenjagia kana akagaruru. Thi urute wira no thukume na hinya no rehethi na ni wohorwo na wira waku ni muohore oguo ruta wira urihe. Bwana asifiwe sana. Gutire kiama giguka ati kiurihirwo mathire ni kiama kiria wira uria twaruta muthenya wa umuthi githe tutianengera Ngai mwene ithue wira ndakirute wira ari we. Haleluya. Na ithue twikire kio moko-ini maitu na turirikana kuriha ki ni kiumia giki kana Sunday no ya tariki 17 mweri uyu kuria Theophilus Church Jathaini Ngomongo kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ndukanatire. Mahoya magirirwo gukorwo mari kihingo kia muthenya na kihinguro kia utuku. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria tunyitanagira nao na aria manyitagirira wira uyu me moko-ini maku. Kwanarutwo magongona maritu ki family nigetha tung'urio na tweherio no wanarugama na ithue Ngai. Riu Theophilus TV turakurehera tafarira ya mahoya ma hwaini o muthenya wa mambiririo nginyagia wa gatano wona cia ndatha 4 cia hwaini. Maya nimo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo maria atwitikiria tukorwo tukiingira thiini wa mahoya ma hwaini. Thiini wa maundu ma Alawii 19:27 mutikaneyenje mitwe yanyu thikiririo-ini kana wiyenje nderu ciaku mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguririo. Ni tukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguririo na ni tumenyete ni ria rahurite maundu maingi muno ngoro-ini citu na meciria-ini maitu na rikarahura ngoi mwena na mwena na mwena na mwena uyu na Ngai witu agatigwo ario Ngai na agatuhotanira maundu-ini mothe. Thiria nguru ri ni thenge tuhagikwo weru wa mathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turwire atiriri rurimi itikira kuhonoka ona watu akwaria ri ukaririkana ona ni ndi mawathe-ini ona ni ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho
tugemio tondu kwina itura turathi nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Twagutia muno tondu wi Ngai. Twakwambararia ni tondu wa utugi waku. Twagutugiria ni tondu wa tha ciaku. Twahoya gutherio na kwamũrwo niwe. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe. Ndahoya kuiguĩrĩrwo tha niwe we Mũrungu ũrĩ tha. We Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene hinya. Nĩ twakwambararia mũno na twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ twoiga we nĩwe Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani. Athuri aya me moko-inĩ maku Ngai. Atumia aya me moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ tha. Anake na airĩtu na ciana me moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku Jehova, wega waku reke ũtũigane. Twĩ kiugo-inĩ gĩaku reke gĩtũtongorie na gĩtũrĩithie na gĩtũmenyerere. Nĩkĩo twoiga we nĩwe Ngai witũ. Jehova, ithuĩ tũtiagĩrĩire maitho-inĩ maku. Ona tũtiagĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ona tũtingĩkinyanĩria ithimi cia ũthingu. Tũtingĩkinyanĩria wega na ũtugi waku. No tũkenagio nĩ thakame ĩrĩa tũthambagia. Tũkenagio nĩ thakame ĩrĩa tũthambĩtie ya Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩno tũthambĩtie na ĩgatũtheria. Ĩno tũthambĩtie na ĩgatuohora. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai rĩrogocwo mũno. Ndakwambararia mũno Ngai, kĩgongona kĩa ma. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kũrutwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda gũtũgĩrio nĩwe. Tũririkane nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Tũririkane tu nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Mwathani, mehokere o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Mehokere o ũrĩa mũndũ arahoya. Cokia mahoya mao Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Cokia mathaithana mao Jehova, nĩ tondũ nĩ ũmaiguĩte na magagũkinyĩrĩra. Arĩa twĩ nao gũkũ arũaru ndaria kũhona. Ndetia hinya wa kũhonania. Ndetia hinya wa kũhonania. Arĩa megũkũ ohe nĩ mohorwo. Arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo. Arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Arĩa hinyaru meciria na ngoro nĩ mekĩrwo hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku waku reke wonekane. Ũtugi waku reke wonekane. Kiugo gĩaku tũgĩthoma reke Ngai Roho waku Mũtheru atũtongorie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkĩririkana ona arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Matongorie nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge
Mutikigeithia aria makire online mumere ni twamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani. Merei arata aitu a Theophilus Church aria marugamite na kiugo kia Ngai ni twamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twamugeithia na wendo wa Mwathani na mugeithike o mundu ari bururi-ini uria ari na muhotanirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na muhotanirwo ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ni twakinya hau Isaiah 15. Ni ngatho ni tondu waria makihingurire kigongona, mundu wothe wa participate, wa hoithia, wa inithia, mundu wothe wa heana kiugo, mundu wothe wa ruta nondu, mundu wothe wa hoithia, nginyanagia hau ritukinyitie. Ngai aromurathima na Ngai aromwika wega. Bwana asifiwe sana. Ndirenda tuingire kiugo-ini kia Ngai thiini wa ibuku ria Isaia 15 kwambiriria oro hau kamuraini ka mbere, na kiugo giki wandike date yakio na mathaa na ugithikiririe wega. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, uhoro muritu ukonie Amoabi niguo uyu. Tero cio muriganitie reke tuigue. Mutikuga na hinya. Uhoro muritu ukonie Amoabi niguo reke twike atia. Bwana asifiwe sana. Madiko matheru ma Ngai maroiga atiriri, iyai Amuali ria Amoabi ni ria nange o kwanangwo biu, likahorio nduma utuku o umwe. Iyai Amukili ria Amoabi o nario ni ria nange o kwanangwo biu, likahorio nduma o utuku o utuku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mundu ucio muriganitie, umwire ni ngatho tondu ni uranyona. Tarora mwena uyu ungi, wire mundu ucio ni ngatho tondu ni uranyona. Tahuguka na thutha urugamite. Bwana asifiwe sana. Toiga ni ngatho tondu ndirona murango uria nyingiriire. Uga na hinya. Bwana asifiwe sana. Toiga ni ngatho tondu na giti ni ndeigeire, ni ndithondekeire giti. Hau uikariire no ngari mundu guikaririe. Ndukire Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Nduma iria haririirio ikarai thi na ndugagikare rorete na thutha, uikare o uguo uma. Ndio andu me maundu wata kwambiria kugorora giti rorete nako. Bwana asifiwe sana. Uikare o uguo guikarite mbere. Haleluya. Uhoro wa kwananga uthamaki wa Ngai na kigongona kia Ngai ni mukinyu. Naguo uhoro wa kuruwirirwo ni mwene uthamaki na mwene hinya ni mukinyu. Mwathani arogocwo. Uhoro wa andu kuona nduma ari muthenya ni muki, no uhoro wa andu kuona utheri kuri nduma ni mukinyu. Bwana asifiwe sana. Riu gukuringana na murugamire waku, gukuringana na muikarire waku, gukuringana na muonere waku wa maundu. Mwathani arogocwo. Haleluya.
nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ. Andũ a Baithu na Diboni nĩ mambatĩte matĩri-inĩ ma kũndũ kũrĩa gũtũgĩru makarĩrĩre kuo. Amoabi nĩ kũrĩra mararĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa Nebo. Makarĩrĩra Medeba, mĩtwe yao yothe nĩ ĩgĩte ihara. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie na ũhutie mũtwe igue kana wĩ kĩhara. Rĩu nĩ thĩna waku wa gũthwo nĩ thĩna kĩ? No menye niĩ ti niĩ njũkire kũrera ngũĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ Kariuki ũrarora Mwangi na ndũrarora gĩaku? Bwana asifiwe sana. Kariuki arona gĩa Mwangi no ndarona gĩa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ arore kĩhara na atumia arĩa matarĩ ihara orore ha forehead. Nĩ kũrĩ andũ me forehead nene ũngĩigĩrĩra ngundi igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ageragia kũgucagucia kawigi gaha ona atiĩkaga atĩa. Nĩ tũranyitanĩra. We tuyo kĩoi forehead yaku igana atĩa? Ta mĩthime. Watigana itambaya ici ngĩmwĩra mũrute itambaya cia kanitha mũngĩgĩthekia andũ. Akĩrĩ nguo itũhumbaga mathaga. Bwana asifiwe sana. Ũkona kana wĩ mwega no na thĩinĩ we kũrĩ o maũndũ hithĩ. Kana tigwa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Hau ona muiga muinamĩte nĩkĩ? Ndĩmũheaga rũgano na Njũgũna ũyũ. Njũgũna ndangĩkĩra open shoe. Mũkona tarĩ ithako. Nĩ mũrĩ mwĩra rĩmwe weekend mũthiĩ Mombasa ekĩre kĩnyatha. Ũkona magũrũ meho we matara. Ona ũrigagwo kana nĩ make. Mwathani arogocwo. No tondũ wa nguo iria Ngai atũhete twehumba tũgathaka. O mũndũ ahithĩtwo wathe wake nĩ nguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ atungu no thiũ na gũkũ angĩruta sati haha ũguo no ũhũre kĩ? Gita. Bwana asifiwe sana. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe nguo cia gũtũhitha mawonja maitũ. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũhe ithaga rĩa kwĩhumba rĩkahitha wonja wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a Baithu na Diboni nĩ mambatĩte matĩri-inĩ ma kũndũ gũtũgĩru makarĩrĩre kuo. Amoabi nĩ kũrĩra mararĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa Nebo. Na makarĩrĩra Medeba, mĩtwe yao yothe nĩ ĩgĩte ihara. Bwana asifiwe sana. Na nderu ciao ciothe gĩaka atĩa? Bwana asifiwe sana. Mũisiraeli tene ndaikagio rwenji o ũguo na Ngai nĩ athanaga ona ciana cia ciarwo itikenjwo. Ũguo Mũisiraeli ũngĩendire kũmũconorithia menjagwo nderu mwena ũmwe. Na ndũrĩ na kĩndũ gĩthoni tothiĩte kwenjwo thitima ikora na nĩ ũkwenjetwo mwena ũmwe. Rĩu ũrigagwo nĩ nakũ? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora hatĩka-inĩ ĩyo. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Nũ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo? Ũgekora aeni mũrũithe witũ na ndagũkorwo kĩhunjia Ngai akũrathime. Wekire atĩa? Alafu rĩu tarũgama ndugu. Njuĩrĩ ĩrĩa yenjagwo ĩrĩa yoreire thitima rĩ. Gĩkĩ nĩ kĩnene kĩhera. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ mũhũrĩre irũhĩ mena ndungata ya Ngai. Kũrĩ maũndũ mekĩkaga ma gũconorithia kĩ? Rekei tũtwarane. He maũndũ mekĩkaga ma gũconorithia kĩ? Mũndũ. Maũndũ marĩa mothe maharĩrĩirio ma gũgũconorithia Ngai nĩ egũkũhitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga ma gũkwaũra nguo icio nĩgetha njaga yaku yoneka na nĩgetha wonja waku wĩke atĩa? Njaga yaku ndĩkuonekana tondũ igũrũ nĩ rĩgũtũmana nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩgũtũmana nĩ tondũ waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarora ta Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene. O rĩrĩ akinya kĩgongona-inĩ akĩenda kũruta ũthĩnjĩri, ndaimono nake akĩmũgendera na akĩrũgamana nake. Akĩambia kũmũririkania maũndũ mathirĩte.
akiambia kumugwetera maundu matariho, akimuhumbaga kuo ke magigi muno, na ndinduthagiria gakuo kau ngona nginya na kununga ni kanungaga. Mwathani Ngai witu arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 3, kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩkĩmenya tũtigũconorithia mũndũ witũ, igũrũ rĩgĩtaũkwo tũtikũreka ũthĩnjĩri ũconoke, tondũ naguo ũthĩnjĩri wa Joshua nĩ wamũkĩrĩtwo nĩ Ngai. Ũhonokio waku ũrwamũkĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kwĩnyihia gwaku kũrwamũkĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na tuo tũkuo twĩ magigi tũrĩa Saitani arenda gũkũhumba, araika Ngai meke narua na mĩtũkĩ moke makũhumbe nguo ya gwĩtĩkĩrĩka na nguo ya ũhonokio, ũguo ndwĩconoka. Bwana asifiwe sana. Ona kwĩ nduma ndũgũconoka, ona kũrĩ ũtheri ndũgũconoka. Ndiũĩ kana tũratwarana. Ona kũrĩ ũtheri ndũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩgeria kũhorio kana gũthimwo ta itũũra rĩrĩ, we ndwĩthime. Nĩtũranyitanĩra. We ndũgwĩka atĩa? Ona ũngĩgeria gũthimwo biacara-inĩ ndũngĩka atĩa? Nduge ndithimĩka. Ona ũngĩgeria gũthimwo ũtungata-inĩ ndũngĩka atĩa? Ona ũngĩgeria kũhorio ndũngĩka atĩa? Ona ũrahoreka nĩ kũnyiha. Nũ ũyũ ũrohĩtio horeke ũngorere wabici nĩ kĩbo, na rĩu nĩ ngũgũra iboko cia andũ arĩa meguoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Maũndũ maku na mageria kũrũgamio matingĩka atĩa? Matingĩrũgamĩka. Ũtheri waku ona wageria gwĩkĩrwo icanjama na wĩkĩrwo nduma ndũngĩka atĩa? Ndũngĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Utonga waku no ngigeria gũkĩrĩrwo na wagererie kũhotomio ndũngĩka atĩa? Tero cio mũriganĩti ona ndageria gũkirio niĩ ndiĩkirĩka. Bwana asifiwe sana. Ndwanĩrĩre ũmwĩre niĩ ndiĩkirĩka, niĩ ndiĩhoreka, niĩ ndiĩthimĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Reke ngwĩre, korwo aingĩ aitũ wĩra ũyũ tũhetwo nĩ mũndũ tũngĩabutirwo tene. Korwo nĩ mũndũ ũkwĩhokeire gũikara hau ũikarĩte, no eherie gatĩ ũgĩthiĩ gũikara wĩke atĩa? Mwathani arogocwo. Korwo nĩ mũndũ ũrorio ũngĩtũraga thoni-inĩ na gĩconoko-inĩ, no tondũ rĩu nĩ mũrũ wa Ngai ũgwĩtĩte na agagũthura na agakũhonokia, kĩrĩa kĩrenda gũthengio gĩtingĩka atĩa? Gĩtingĩthengeka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkuonaga akaigua ũru nĩ tondũ wa mũciĩ waku, mũthuri waku, mũtumia waku, ona ciana. Ageciria ũrĩa angĩkũnũhĩra mũtumia, ageciria ũrĩa angĩkũnũhĩra mũthuri, ageciria ũrĩa angĩkũnũhĩra ciana. Tareke ngwĩre, ciana ciaku itiĩhoreka na itiĩthimĩka. Mwathani arogocwo. Maũndũ maku matiĩthimĩka. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkenaga ũgĩthiĩ kũmwĩra na niĩ rĩ nĩ ndarĩire. Bwana asifiwe sana. Ndionete kanyamũ ga kũrĩa thikũ cigana. Mũndũ ũcio agakena, ona egweta mwarĩ wa ithe wao kana mũrũ wa ithe wao, akaruta 50. Akwa niĩ ndoigire ũtungata ndigatiga gũtungata. Kĩo thiĩ ũkagũre mũtu na ndũkanararĩre ndĩna ciringi 50 kĩ. Maũndũ mothe ma thoni marĩa maharĩrĩirio tũũro-inĩ waku, Ngai witũ aromathengia. Maũndũ mataretĩkĩrĩka tũũro-inĩ witũ, Ngai witũ aromathengia. Maũndũ ma thoni marĩa maharĩrĩirio nĩ arata na thũ, Ngai witũ arogũthengeria. Nĩ ũraigua? Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe me thoni marĩa maharĩrĩirio, Ngai witũ tũthengerie. Pastor Karo nĩ mũrwaru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũkĩrĩ andũ magĩthiĩte kũmuona, ona Pastor Lucy no athiĩte. Hallelujah. Nĩ thoni Saitani arageria kũrehe cia kĩgongona, no gũtihotekeka. Gũtingĩka atĩa?
gutingihotekeka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ igana marĩ mathiĩ gũthondekwo njuĩrĩ nyamũ ici mũbĩraga ciĩtagwo karikiti. Karikiti nĩ ndũ. Na nĩ njugaga maũndũ mangĩ na ndiramenya nĩ matũ. Bwana asifiwe sana. Thitima ikora. Atumia mwathani arogocwo. Haleluya. Na hĩndĩ ĩyo wĩ na ihe no ndũrathondekeka kĩ? Tondũ ndaimono ya kũra thitima nĩ ĩgĩire na kwagĩa nduma. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno na nĩ maũndũ manyinyi mũno, no maũndũ marĩa mothe ndaimono iharĩrĩirie maroneka ta me mahũthũ kana ta me maritũ matiĩtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Matigũgũkinyĩrĩra hamwe na ciana ciaku. Nĩtũranyitanĩra tũrĩ hamwe. Toria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ harĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ umĩte ũthiĩte ũhiũhĩte na rĩngĩ na kamũbuto ta gaka gathaka ka Pastor David, ũkĩhĩtũka wetereire ngari na Bible yaku rĩ, ngari ya iciri ĩgoka ĩgakũgambiria tũmaria twa ai mũbuto wa white ũkambĩria gũtengerania na ndereba ũkĩmũrumaga na rĩngĩ ona ndekũmenyaga he karima na kena tũma. Bwana asifiwe sana. Tũmaũndũ tuothe twa thoni tũrĩa tũharĩrĩirio nĩ Saitani tũtigũgũkinyĩrĩra we. Mwathani arogocwo. Nĩtũratwarana. Maũndũ mothe ma aibu matikinyĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Twĩra-inĩ ya kaigana ĩroiga atĩa? O kũu njĩra-inĩ ciao rĩ, ugai nĩ gũthiĩ marathiĩ meyohete makũnia, o mũndũ wao aranũkĩra nyũmba-inĩ yake igũrũ, ona kũndũ kwao kũrĩa kwariĩ makĩrĩraga na kĩgi. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ruo rũnene. Ruo nĩ rũrekereirio mĩciĩ-inĩ. Maithori nĩ marekereirio maitho-inĩ ma atumia. Maithori nĩ marekereirio maitho-inĩ ma athuri. Kũndũ guothe no mũcaya ũrekereirio. Kũndũ guothe andũ no kwanũka maranũka. Kũndũ guothe andũ no kwanĩrĩra maranĩrĩra. Mũndũ araingĩra nyũmba yake akehingĩra agatigwo na kĩeha. Mũndũ arahingĩra nyũmba yake ya na thĩinĩ no kũrĩra ararĩra, no kwanĩrĩra aranĩrĩra. Ona mũmĩrĩirio na mũgathakario inyuĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mathĩna maya mothe ma kwanĩrĩra na magũtũma andũ manũke, Ngai arotũtigithũkania namo. Ambararia guoko gwaku kuorio wĩre Ngai ũrondigithũkania na mathĩna maya, ũrondigithũkania na ruo rũrũ, ũrondigithũkania na ruo rũrũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ũrehingĩra nyũmba yaku ũgaikara ũkĩrĩraga. Bwana asifiwe sana. Ũgaikara ũgĩkayaga. Ambararia guoko gwaku na igũrũ, ĩra Ngai ndagũthaitha, tondũ nyũmba yakwa ya na thĩinĩ ndikũingĩra kuo nĩ tondũ wa maruo na mathĩna. Ndikũingĩra kuo nĩ tondũ wa mĩrimũ. Ndikũingĩra kuo nĩ tondũ wa ikuũ. Ndikwanĩrĩra nĩ tondũ wa mathĩna njiguo. No ngũingĩra kuo ngĩenda gũgũtĩithia na gũkũgocithia Ngai wa igũrũ. Ngĩenda gũkwambararithia mũthamaki ũrĩ tha, na ngĩenda gũgũtĩithia we ũtĩithagio ũgatĩĩka nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ugai amen. Nĩtũrĩrĩte nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Tero ũcio mũriganĩtie wĩgũthagũthe rĩu ume. Kanyũmba-inĩ kau gagwĩthikĩra gagũkaya wĩ wiki, uma, toka. Bwana asifiwe sana. Kanyũmba-inĩ kau ka matarania
kanyũmba-inĩ kau ga gwĩthikĩra nĩ ũkuga na hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũrona andũ makĩgĩa ihara, tondũ wĩ nyũmba ya gwĩthikĩra. Ona ndĩrona ihinda rĩa gũcokeria Ngai kĩ? Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũyũ wa Ngai nĩ mũritũ, ũratũmire nyongerere mbuĩ ĩmwe 20. Ndĩroiga kaba mbuĩ gũkĩra kĩha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega, tondũ mwene guo nĩ atorana. Tero cio mũriganĩtie kaba mbuĩ gũkĩra kĩ? Tondũ mbuĩ no njue, tiga nĩ rangi ĩcenjagie gathakara nĩgetha ingĩrio thĩinĩ wa Biblia ta ici cia ũrĩa tiwe, sorry. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Maruo marĩa mothe ũragerera thĩinĩ wamo na mbuĩ ĩrĩa yothe ũroiga wĩhingĩrĩte nyũmba, uma nyũmba ĩyo. Toka na uende. Tondũ ihinda nĩ ikinyu, kĩrĩro gĩaku gĩkorwo nĩ kĩiguĩke. Gũcakaya gwaku gũkorwo nĩ gwakinya mũthia. Maithori maku na gũtũbunyĩka gwaku gũkorwo nĩ gwakinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Muoroto ũrĩa Ngai enaguo nawe nĩ wa magegania. No ndũngĩtaũkwo ũtarĩ thĩinĩ wa Ngai. Haleluya. Atĩ o kũu njĩra-inĩ ciao rĩ, nĩ gũthiĩ marathiĩ meyohete makũnia. O mũndũ wao aranũkĩra nyũmba-inĩ yake. Njĩrai. Nũ tagerete ruo-inĩ, nũ tagerete thĩna-inĩ. Ta njĩra nũ tarĩ na karũgano interesting. We ũbatiĩ kũrũgamio kanitha. Gũkũ rĩ, kĩgongona twakaga na ng'ano. Na kũrĩa tume ruo-inĩ, thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndigwĩra mũrũthai twakiuga atĩ korwo nĩ okire gũkũ agĩthinekanio rĩ, angĩagũthirwo nĩ ngari. Ndũngĩagũthirwo, ũngĩakuĩrĩire hau rĩ. Tondũ ngĩarehire mwene ngari thĩ, nĩ kwambĩrĩrio ningĩ macira. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ruo mũndũ ageragĩra thĩinĩ wa ruo, ũkehingĩra. Ũkoya gacuka ũkainamĩrĩra ũkarĩra. Ngai witũ nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩu. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kuma hau ũtũraga ũrĩragĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua. Nĩ waigua. Ndĩrarĩ na kesi ĩmwe ĩrarĩ nditũ mũno. Ya mũtumia wa mũndũ akombete ciringi 300,000. Mũthuri atoĩ. Alafu handũ atumia no mũthekie mũndũ Ngai wa igũrũ. Aya nĩ andũ a Ngai. Haleluya. Na komberwo ciringi 300,000 cira ũrarĩ atĩrĩrĩ, wekire atĩa nacio? Na no menya mũtumia, kwanja atumia yakuhĩ Ngai amũteithie, Mwathani arogocwo. Nĩ maikaragĩra thuri ici nene. Ũngĩkona mũthuri mũnene wĩna gatumia kanini ũkamenya hau hena thĩ. To matiĩrĩkaga. Kũndũ kũmwe we ndũkorie tũmenyagĩra kũndũ tondũ nĩ experience. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No akorirwe mũndũ wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Mbeca rĩ, ũrahũthĩrire atĩa? Nĩndakũhete mbeca cia njuĩrĩ. Nĩ waheire. Weciragia njuĩrĩ irathondekwo naki? Ngĩrigwo atĩ kanjuĩrĩ ciagĩire goro atĩa andũ a Ngai. Ithondekagwo na 300,000. Nĩndakũhete mbeca cia ndwara. Nĩndakwĩte ndĩrathiĩ mũcemanio gwa tata wa rũgongo. Na matata a Nairobi mainũkai gĩcagia andũ moka gĩkũ. Tondũ mũratũma andũ makombe mbeca matarahota gwĩka atĩa. Nĩndakwĩte ndĩrathiĩ gwa tata wa Nairobi. Akiuria atĩrĩrĩ, na rĩu mbeca icio ciothe wahũthĩrire tu ona maũndũ macio. Wendaga njĩke atĩa? Wendaga njĩke atĩa? Nĩndekaga rĩngĩ magaikania. Na reke ngwĩre, ĩno wabici ĩngĩaria rĩ, no ikũhe ũhoro.
nĩ ũrekaga rĩngĩ magaikania kona nĩ ta marakuhanĩrĩria rĩu nawe ũgagĩthiĩ ũgaikara gatagatĩ tondũ no mahanyanĩre kũ tondũ gũkena nĩ ateithũrani nĩ gũkorwo nĩ magetwo kĩ aria Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona ndirĩ na thĩna, ngwendaga tu o akwĩre ũrĩa ekĩte na mbeca icio. Gwe ithabu no ngĩgeria gwĩka rĩtingĩka atĩa. Ngĩmwĩra tondũ nĩ ciakombirwo rĩ, na ciakombirwo gwaku wĩthi ũrĩhe kĩ? Ũrĩhe mbeca. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ athuri mwainama? Mwendaga ndĩmwĩre atĩ amũte? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arorũgamia mĩciĩ yanyu tondũ nĩ kũrĩ maũndũ andũ maragerera makarĩra na kĩgi me thĩinĩ wa nyũmba cia na thĩinĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ andũ marageranĩria thĩinĩ wamo. Ũkonaga wĩ mũthuri no wĩrute muoyo, ndũkagerie. Ũkonaga wĩ mũtumia no wĩrute muoyo, ndũkage. Tero ũcio mũriganĩtie ũmia mũtwe biũ na waingatwo ũke kanitha ona gũitanda tũrutanĩtie itarĩ na wĩra toko nĩwe wetereirwo. Mwathani arogocwo. Maruo marĩa andũ a Ngai magereire thĩinĩ wamo na thonithia magereirio thĩinĩ wacio, Ngai nĩ egũkwaũra ũndũ-inĩ ũcio. Na nĩ Ngai ũgũkwaũra. Ta gũkũ kũrĩ andũ moragio na werĩ ta rĩu Christmas ĩno kũrĩ andũ magoka Januari ngoro inamĩte tondũ thire mũciĩ na wainũka na gacukari na kamũtu. Nĩ wonire mũndũ ũkahika rĩ, tũkugaga warehe riboti atĩ nĩ ũrahikire. We nĩwe ũhikithanagia, nĩwe ũnyitithanagia ũhiki? Wĩ mũciari nĩwe ũnyitithanagia ũhiki? Your cousin nĩwe ũnyitithanagia mohiki? Nĩ matiga gũkũmakia. Mere ũhiki wa gatũrũme niĩ nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ ũnjiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra maithori-inĩ ona kuma ihumo-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragererio nĩ andũ. No ndũkae kũmaka ta gũthagũtha mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ũmwĩre tũtikũrĩrĩra nyũmba thĩinĩ hĩndĩ ĩngĩ, tũtikwanũkĩra nyũmba igũrũ hĩndĩ ĩngĩ, tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Twanũka Ngai witũ nĩ egũtũigua. Twarĩrĩra Ngai witũ twĩ kĩgongona-inĩ nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũtũigua. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra tũkinyĩte raini ya kaigana. Nĩ woima nyũmba yaku thĩinĩ nĩ wegirie maithori wĩna gacibũ? Pastor Lucy nĩ ũtigĩtie gacibũ? Tondũ hĩndĩ ya maithori nĩ thi, hĩndĩ ya kũrĩra nĩ njĩku atĩa, hĩndĩ ya gũcakaya nĩ njĩku atĩa. Wĩ gũthagũthe na umĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩrĩte maithori maingĩ nĩ tondũ wa ciana ciaku, tiga kũrĩra. Nĩ wĩhingĩrĩte nyũmba thĩinĩ nĩ tondũ wa mũrũguo kana mwarĩguo, uma toka ndani na uende. Bwana asifiwe sana. Ũramakio nĩkĩ? Ate twĩ raini ya kaigana? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Heshiboni rĩ, nĩ kũrĩra kũrarĩrwo, ona Eleale nako kayo kamo gakaiguo o Jahazu. Tondũ ũcio andũ a Moabi arĩa meyohaga indo cia mbara nĩ kũrĩra mareka atĩa? Makĩanũkaga na ngoro ciao ikainaina thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tero ũcio mũriganĩtie tiga kugĩrĩria. Ũrĩgĩtinda gũkiugĩrĩria. Ndũkahane andũ aya mararĩra magĩkaga atĩa? Makĩanũkaga. Tiga kĩeha. Rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu. Ũtige kũrĩra ũgĩkaga atĩa? Haleluya. Ihinda nĩ ikinyu rĩotumie kanua. Ũhingũrie ma. Wĩrorere ũrĩa Ngai areka atĩa? Tondũ kĩrĩro gĩaku nĩ kĩigue.
guthaithana gwaku nĩ kũiguo. Nĩ ũiguĩkĩte nĩ Ngai, nĩ ũririkanĩtwo nĩ Ngai. Andũ aya ona marĩra makianũkaga, kayo kao ona kaiguo. Bwana asifiwe sana. Ona ngoro ciao ciainaina thĩinĩ wao. Haleluya. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tareke ngwĩre ũndũ, thĩna waku ndũtũmaga Ngai age gũikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Thĩna waku haiya atĩ wĩcirie atĩ tondũ nĩ ũrarĩire nĩ ũramakia Ngai. No kũrarĩra haha na gũkũ ũngĩ arathimana na magĩate nanya na atigwo arĩ okay. Bwana asifiwe sana. Egũkũima mwana na your neighbor ciare mahatha na Ngai atigwo arĩ okay. Thĩna waku ndũmakagia Ngai. Kĩrĩa kĩmakagia Ngai na gĩkainainia Ngai nĩ wĩtĩkio. Wĩtĩkio waku nĩ ũtũmaga Ngai ambũrũrũke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki akenda kũrora nũ ũcio wagĩa na wĩtĩkio wĩ igũrũ ũguo. Na nĩ ũĩ, ndiũĩ kana nĩ mũĩ Hana ndarĩ wa kũheo mwana. Hana ndarĩ wa kũheo Samueli. Hana ndarĩ wa kũheo Samueli. No mathaithana make na muonere wake wa maũndũ na mũmathĩrie wake wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩririkana itũũra rĩu rĩothe gũtiarĩ na mũhunjia, tondũ mũndũ ũcio maikaraga na Samueli aikaraga o kĩgongona-inĩ arĩ owi na nĩ abataraga mũteithia. Akĩmenya ona tũmũndũ tũrĩa ndĩronaga ta tũngĩũka kĩgongona-inĩ matiro. Akĩra Ngai, wahe kahĩĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrabatara kahĩĩ, nĩ kĩrabatara kamwana ga gũteithĩrĩria mũndũ wa Ngai. Akĩona haiya no ũyũ amenyere kũ gũkũ gũtirĩ na haleluya. Akĩheo mũnabii thutha wa gũthaithana, thutha wa gũkaya gwaku, gũthaithana gwaku nĩ kũigue gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndũrarĩ wĩkĩrwo maũndũ macio. Nĩ ũĩ gwaku rĩ, ona gũtakĩrĩ parking njega ya kũrũgama ngari we rũgamaga kuo gũtirĩ. Haiya kwanyu rĩ uga ai ona ũtagĩkinyĩtie level ya gũkorwo gĩaka kanyũmba ka mahiga kothi 3 ndũkinyĩtie. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai, haleluya, akaigua mũkayo na gũthaithana agakwerekeria agakũrathima. Nĩ ũyũ ona ndũngĩathomire, we ndũngĩathomire. Tacokia meciria na kwanyu na thutha wone kwanyu gũtiarĩ na gĩthomo na dalili cia gĩthomo, ona gũtiarĩ na dalili cia kuoneka nginya rĩu ona tũtiragweta hurubaru, tũkũgweta cumeri baithikiri, tũtiragweta hurubaru nĩ ũrĩa tũng'ĩrĩkĩtie iratura andũ ũtukũ na mũthenya. Tũtikũmĩgweta. Kwanyu gũtiarĩ kuoneke nginya kĩ? Ndũkagwete hurubaru. Kwanyu gũtiarĩ kuoneke nginya kĩ? Baithikiri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No mũthĩ ũyũ, haleluya, ũgĩkinya kuo nĩ ũhingũragĩrwo gate no kaingĩra. Ũcio nĩ Ngai o ũcio wakũrutire rũkũngũ-inĩ rũu nowe twĩ nake ũmũthĩ na nĩ akũrũthĩrĩirie, tondũ nĩ arenda gũgũtwara ikinya rĩu, nĩ arenda gũkwĩhokera ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo kwanũka gwaku, gũtubunyĩka gwaku ngoro thĩinĩ kũrĩ ũndũ gwĩkĩte. Tarĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ twaria ma, nĩ ũkinyire tene gũkũ? Nĩwe ũkinyire thaa cigana Karanja? 5:40. Rĩu ũgũthiaga kũ? 5:40 mũndũ mũnene ta ũyũ githĩ ndabatiĩ gũkorwo toro? Bwana asifiwe sana. No gũcokire Danson mwalimu mũnene akinyage nake 6:15
kana kinyire 6K. Bwana asifiwe sana. Haya, ndona mathaa macio mandikitwo ibuku-inĩ rĩa overtime, ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Mwathani arogocwo. No ũkarĩhwo tondũ Ngai witũ ti mũrĩa. Ngai witũ ti mũrĩa kĩ? Ng'ũrũ. Mathaa marĩa ũkinyaga harĩa gate-inĩ ĩrĩa nĩ wandĩkagĩrwo. Wĩra ũrĩa ũrutaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ wandĩkagĩrwo na nĩ ũkũrĩhwo. Bwana asifiwe sana. Gũkinya tene kũu, Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai akũrĩhaga we tondũ nĩ Ngai. Wacererwo o ũrĩa wacererwo noguo kamũcara gaku geki ge kanini. Ũmenye ti andũ othe marĩhagwo overtime, to ti andũ othe metĩkagĩra gũtigwo wĩra-inĩ hwaĩ. Tarĩu nĩ ndĩroragĩra rĩngĩ andũ gũkũ ngakena mũno. Twarĩkia service andũ magĩthambia kanitha, makĩbanga itĩ, watiga no gũkururia makururia ngaigua ũru rĩ. Korwo no woe gatĩ kau ũrikanie rĩ, hatirĩ thĩ. Kamenya atĩrĩ ĩno nĩ overtime aya maretha. Andũ aya mendete mũcara wa matu-inĩ. Na nĩ ũĩ Ngai no egũkũrĩha. Tondũ Ngai witũ ti mũtunya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ athuri kwanja maikaraga harĩa hema-inĩ ĩrĩa na nĩ ngũmĩthengia. Ũgakora kanitha nĩ tũrĩkirie, no mathire gũtũngana hau macokie nga. Na nĩ tũhoire kũ? Nĩwona hau kahama-inĩ kau no ũkarĩhĩrwo ho. No mũkaririkanĩrwo ho. Mwathani arogocwo. To ti wĩra wa kĩ? Ti wĩra wa tũhũ. Ugakora atumia maikarĩte kona-inĩ ĩrĩa, maikarĩtio nĩ pastor wao, Pastor Lucy. Na gĩthomo nĩ gĩthiri. Andũ nĩ overtime maretha tondũ mũcara nĩ ũkuongerereka. Irĩhi nĩ rĩkũneneha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ndũrĩ ũreka wĩke na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana tondũ Amoabi meohaga indo cia mbara, magathiĩ na mbere na maithori makĩanũkaga. Ndũgatigithĩrie kũrĩrĩra Ngai. Ndũgatigithĩrie kũrutĩra Ngai wĩra. Na ndũkona tarĩ ũndũ wa tũhũreka. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa itoikaga nĩ makarĩhwo nĩ twana twĩho tũkaga kũnjerera kũrĩa wabici kũngeithia, na tũngĩ tũkaga kũrĩa kamũgate gakwa karĩa ndareherwo nĩ Esther. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩwona gĩkeno kĩu kĩa mwana ũcio agĩũka kũgeithia bishofu wake. Bwana asifiwe sana. No gĩkarĩhwo na mwana ũcio agakorwo mũndũ wa bata thutha-inĩ. Na nĩ akarehe mũgate ũcio agimara. Nĩ ngũmarĩhia, nĩ ndĩandĩkaga rĩu. Na ngamenya nĩ kaũ. Haleluya. Nigetha ngaririkania Ngai kama ũyũ ũrĩ arĩte to thinya, mũnengere mũgate andehe. Harĩa kũnengererwo wakwa rĩ, nake akanengerwo wa. Ũguo nĩ kĩhumo kĩa irathimo tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩ kĩhumo gĩa ũthĩnjĩri tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Na gũtirĩ kĩndũ tũgũte. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku ĩrainainio nĩkĩ? Ngoro yaku ĩracaya nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũgĩcaya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, rĩu rĩkoragwo arĩ ihoya. Ũgĩthaithanĩrĩra wĩra wa Ngai, rĩu rĩkoragwo arĩ ihoya. Bwana asifiwe sana. Ũkĩigua ruo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, no ũkarĩhwo ruo rũu. Gũtirĩ kĩndũ kĩa Ngai gĩatũ. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũmenya tũkũmenya ũrĩa tũgwĩtia indo icio. Bwana asifiwe sana. Na tũmenye ũrĩa tũgwĩtia mĩcara itũ na ũrĩa tũgwĩtia overtime itũ. Twĩra-inĩ ya kaigana. Nĩ tũranyitanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa rĩ, nĩ kũrĩra ĩrarĩrĩra Amoabi. Nĩ ũndũ anene ao nĩ kũra morĩire Zoaru, magatuĩka ta marĩ mori ya mĩaka 3. Nĩ ũndũ marambata rĩambatĩrĩro-inĩ rĩa Luhithu makĩrĩraga. Torio cio atĩrĩ ĩkarĩrĩ ibuku tarĩ rĩa maithori matheri. Tamuria ĩkatũthire kũ? Bwana asifiwe sana. Mwĩre twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai.
Haleluya. Nyũmba ya maithori ma gĩkeno na motungata ndĩthiraga maithori ma gĩkeno na motungata. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ rĩ, njĩra-inĩ ya Horonaimu nĩkuo maranĩrĩra makarĩra nĩ ũndũ wa ininana rĩrĩa rĩrĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ ũndũ wa ininana rĩrĩa rĩrĩ kĩ? Ngai aromũtigithũkania na ininana rĩrĩ. Ngai aromũtigithũkania na mũthiro ũyũ. Tondũ maithori manyu mũmerekeirie kĩgongona-inĩ, ruo rwanyu mũrwerekeirie kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Hinya wanyu mũhothete kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndikane turatwarana. Twĩ hamwe. Haleluya. Ininana rĩrĩa rĩrekereirio. Ngai arogũtigithũkania narĩo. Ngai arogũtigithũkania na ininana rĩrĩ. Ngai arogũtigithũkania na ininana rĩrĩ. Nĩgetha ũmenye Ngai nĩ akwendete. Ũru ũyũ ũratũma andũ othe mehingĩre nyũmba, manũke makĩrĩraga ta marĩ nyũmba igũrũ. Ngai arokũririkana na agũthengerie ũru ũyũ, agũthengerie thĩna ũyũ na akũgirie maithori. Narĩo ininana rĩrĩa rĩerekeirio kũrĩ a Misiri, Ngai arokũhonokia. Ngai aroreka ũtũre wĩiguĩte na ũtũre wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ininana nĩ irekererie. Ininana nĩ irekererie. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũrĩrai marakara ma Ngai. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Tondũ ininana nĩ irekererie. Rĩrwaga gũgũkinyĩrĩra moko-inĩ maku, rĩrwaga gũgũkinyĩrĩra mũciĩ-inĩ waku, rĩrwaga gũgũkinyĩrĩra wĩra-inĩ waku, rĩrwaga gũgũkinyĩrĩra rũciaro rwaku. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai arokũgitĩra harĩ ininana rĩrĩ. Tondũ nĩ irekererie. Na nĩrĩgũtũma andũ aingĩ makae. Nĩrĩgũtũma andũ aingĩ mũno macae. Nĩrĩgũtũma andũ aingĩ mũno moigĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. No Ngai arĩ wĩra-inĩ. Ininana ndakwĩra nĩ irekererie. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama na magũrũ make wega. Bwana asifiwe sana. Na ininana rĩarekererio, nginya na maĩ no mekũrũra. Nginya na irio no ikũganda na igũthũkĩre. Tondũ Ngai arekereria ininana rĩake. Maĩ matuĩka thakame bũrũri wa Misiri. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ ũgwĩtwo Farao, ona njagĩ-inĩ yake teno athiaga gũita tũmaĩ agakora nĩ matuĩkire kĩ? Nginya na marĩa mehithĩirwo ndigithũ-inĩ, tondũ nĩ kiugo maĩ gĩtuĩkire thakame, mathire magĩtuĩka thakame. Ruo ruoneka gũtirĩ mũthithũ. Ndamwĩrire tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ mwaka ũrabatara kiugo kĩa Ngai o mũthenya. Ũrabatara mũgate wa o mũthenya nĩgetha tũtorie. Bwana asifiwe sana. Nĩũramenya we ũtoranĩirio nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩũramenya we ũtoranĩirio nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ aciari aigana matigĩtwo matarĩ na ciana. Nĩ ciana cigana itigĩtwo itarĩ na maithe. Na ti gĩkuũ gĩkinyanĩru. Nĩ gĩkuũ gĩa kũragwo na kũninwo. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai nĩ tũranyitanĩra. We ũtongoretio nĩkĩ? Nĩ irio citũ cia o mũthenya. Ona ininana rĩrĩ rĩarekererio, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũkũgitĩra nĩ kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũkũhonokia nĩ kiugo kĩa Ngai. Twĩra-inĩ ya kaigana. Na tũrathoma maandĩko marĩkũ? Isaia 15 laini ya 6. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ithima-inĩ cia maĩ nĩ mũrimũ
gugatigwo gukirite ki ithima-inĩ cia maĩ nĩ mũrimũ gugatigwo gukirite ugai na hinya ihoru amu nyeki yakuo ona rĩu yũmĩte o kũma biũ nayo nyeki ĩrĩa njigũ nĩ kũhoha ĩrahoha na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩruru. Bwana asifiwe sana. Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa mara maĩ marũra Umaro
Akia maĩ magĩa cama, nake Jesũ nĩekũmũthondeka. Maĩ nĩ marũrũ. Ithima-inĩ cia maĩ nĩ gũtigĩtwo maũndũ maritũ. Ithima-inĩ cia maĩ nĩ irageria kunjugwo nĩ thũ nĩgetha andũ a Ngai manyua maĩ matikanyotoke. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maratwĩra ithima-inĩ cia maĩ cia nĩ mũrimũ gũgatigwo gũkirĩte ihoru. Maĩ mangĩrũra marũraga kuma bũrũri-inĩ, magarũraga nginya matũũra-inĩ, makarũra nginya mawabici na makarũra nginya makanitha-inĩ. Na hau nĩho tũrĩ. Maĩ nĩ marũrũ. Ithima cia maĩ nĩ nyunjuge. Kũrĩa andũ moragĩra makanitha-inĩ rĩrĩa bũrũri kwagĩa na mbĩtĩka, ithima nĩ nyunjuge. Kũrĩa andũ moragĩra magathiĩ gũcaria kĩhurũko thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Ngai, ithima nĩ nyunjuge. Ona itiraereweka. Bwana asifiwe sana. Athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, Ngai witũ aromũnyotora amũhete maĩ ma ithima njega, tondũ thĩna wĩkuo, ruo rwĩkuo, maithori mekuo, mbugĩrĩrio ĩkuo. Mĩrimũ ĩrĩa ĩrarwarwo nĩ andũ nĩ mĩrimũ yumĩte kusimu, nĩ mĩrimũ ya magongona ma ndaimono, na nĩ mĩrimũ mĩritũ. No Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake arotũtigithũkania na mathĩna maya biũ, arotũtigithũkania na maruo maya biũ. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwĩciragia ũhoro wa maithori marĩa manarĩrwo na marĩa manaitĩka, ndungata cia Ngai igĩthaithana. Ndakora gũtirĩ maithori thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona maithori marĩa mararĩrwo nĩ ma andũ mamenyeke, nĩ ma andũ monekane, nĩ ma andũ magĩe igweta. Ndarũthĩrĩria ũnabii ngakora ũnabii ũrĩa wĩkuo nĩ wa andũ mamenyeke, nĩ wa andũ matambũrĩkane, no ti wa Ngai. Ũnabii ũrĩa wĩkuo ũratwarana na ũteti, ũratwarana na atongoria arĩa mekuo, na nĩ ũgwati. Tondũ anabii nĩ maikĩtio gĩterenge-inĩ na makanyitwo ngingo, makahumbwo kanua na ihaki, matingĩhota kwaria ũrĩa kũrĩ. Ithima cia maĩ nĩ nyunjuge, na ndũngĩnyua maĩ mena munju. Ngai nĩ atũteithie, tondũ ithima-inĩ ici na nĩcio igongona nĩ itigĩtwo mũrimũ wa kũninana. Ngai arondeithia, Ngai arondirikana na akũririkane gũkũ gũtikanarwarwo mũrimũ wa kũninana. Ndũkanagĩe na roho wa ũiru wa kĩheo kĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Ndũkanagĩe na roho wa ũiru wa kũnyarara mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ ũcio nĩ mũrimũ wa kũninana. Ndũngĩikarĩra itĩ igĩrĩ. Ithima ici itigĩtwo na mĩrimũ mĩũru mũno, na nĩ mĩrimũ andũ matarataũkwo, nĩ mĩrimũ andũ mataramenya. Gũtirĩ kũndũ maĩ moinjugũkĩte ta makanitha-inĩ.
Gũkũ nĩkuo arahũria ngomi maingĩhĩte. Makanitha-inĩ nĩkuo ahoi mĩhianano maingĩhĩte. Nĩkuo agona aragũri maingĩhĩte. Nĩkuo ahoi mĩhianano mehithĩte. Nĩ kũrĩ handũ hathiagwo na andũ koria ndamenyeire kũ gũkũ Kikuyu. Tondũ ũngĩnjũria na nĩ rĩu ngũkwĩra atĩa. Ũrenda ngwĩre atĩa na nĩ njũĩ nĩ gũthiagwo handũ na harĩa ũguo Kikuyu. Na nĩ hathĩnjagwo mbũri nyingĩ mũno. Mũthuri ũmwe itangiumbũrĩra thiri ciakwa tondũ ndakĩonire nĩ oigaga angĩkorwo nĩ aroiga ciao rĩ nĩ cia kanitha. Akĩnjĩra maheagwo tatha moke naguo makanitha-inĩ nĩgetha magarũre meciria ma athuri na atumia na anake na airĩtu. Marutagĩrwo magongona magatũmwo gĩthima-inĩ gĩkĩ moke moinjuge. Kũrarutwo magongona ũtukũ na mũthenya na kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ũhoro ũcio ndĩ itũũra rĩa Kawangware. Ngĩra andũ ndini ciothe nĩ ciagomana matongoretio nĩ ndini ĩmwe na maruta magongona maritũ mũno na ngĩanĩrĩra ũndũ ũcio ihinda iraihu mũno nĩgetha makanitha ma kĩroho mahingwo mũcoke kũrĩa mwoimire. Na ngĩtangatha ũndũ ũcio mũno na nĩ ndaiguirwo ngĩtangatha tondũ matioimĩrĩte kũrĩa marĩ. Ngai akĩnguũrĩria kũrĩa marĩ, Ngai akĩnguũrĩria ũrĩa mareka, ngĩtangatha matoimĩrĩte. Marũwire wenyewe kwa wenyewe no mũtingĩmenya na mũtingĩtaũkwo tondũ moigire we nĩwe mwĩndũgũ, we nĩwe ũrĩ namba ciake cia thimũ nĩwe ũramwĩrire hatirĩ Ngai ũmũguũrĩirie. Bwana asifiwe sana. Gũkĩrutwo igongona iritũ mũno na gũkĩrutwo wĩra mũũru mũno nĩgetha makanitha magarũrwo. Rĩu nĩ mbara ĩrathugundwo, nĩ mbara ĩraharĩrĩrio, nĩ ũũru ũraharĩrĩrio nĩgetha ithima ici ciunjugwo. Tondũ ũngĩkora mũndũ harĩa na banga nĩ ũkũingĩra ketwarie ma. Ũngĩkora mũndũ harĩa na bakĩrĩ kũhana atĩa nyũmba waingĩra gũkũ akuonie kahiũ nĩ ũkũrũgama. Hau nĩho tũrorete. Ngwĩrire wandĩke date na mathaa. Bwana asifiwe sana. Na ndikagia ngundi ta ngũhũra kĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrakenire nĩ mũtungatĩri ũmwe gwĩtaũkwo mũtungatĩri mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Aranjĩta mũthenya wa ira. Arenda gũka gũkũ ndĩramwĩra ĩhĩ kenjũke harĩa ũrĩ na niĩ mũhũthũ. Nĩ kũrĩ andũ ngoraga kũrĩa marĩ ikwenda ruo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra kũira gwitũ, kũnyarara gwitũ, kũhũthia gwitũ nĩ gũtũikĩtie thĩna-inĩ. Aranjũria mũndũ wa Ngai tũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndiramũria mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, nĩ hĩndĩ mwamenya githĩ mũtioigire nĩ mwĩtĩo ndĩ? Githĩ mũtioigire ndĩtĩaga na kĩndũ hatarĩ? Githĩ mũtioigire no ngoka kũmũinamĩrĩra? Githĩ mũtiaririe na mũkĩrĩkia? Ona rĩu no ngwaria na ona ũrĩa ngũmwĩra rĩ mũtingĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Tigai kũrora mbara ĩrĩa igũrũ mũno ya makanitha. Rorai mbara ĩrĩa ĩrathugundĩrwo rungu. Rorai mbara ĩrĩa ĩrathugundĩrwo mĩtĩ-inĩ. Rorai mbara ĩrĩa ĩraharĩrĩrio ĩrathondekerwo njũĩ-inĩ na ĩraharĩrĩrio mũtitũ. Nĩ tondũ wa kunjuga gĩthima gĩkĩ na to gĩkĩ tu. Mũtungatĩri ũmwe aranjũria atĩ ũguo ndoiga nĩ ndoiga na ndarĩkia.
Bwana asifiwe sana. Arajira tutingĩaiguire tondũ meciria maitũ marĩ matahe, ngoro citũ ciarĩ ndahe. Ndiramũria kamũgĩtuĩkire wa ndaho, mũgwĩtũra mũtuĩkĩte wa ndaho? Githĩ tũtithomete ũhoro wa ndaho thĩinĩ wa maandĩko? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thayũ ũkuonekana kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ ĩno mĩrango no ĩrĩ hingwo. Kĩrĩa gĩkũiga ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Gĩetĩkĩrwo gae muoyo na kĩaregwo gĩthiĩ kusimu. No kwage gũkinyanĩra rũciũ noke, no jibe nĩ njicũhie. Na mũndũ wa kũigua kĩ atĩa? Mĩrimũ nĩ harĩrĩirio ĩrĩa ĩkũrehwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ndũkambe kũrũthĩrĩria mĩrimũ ya cancer, ndũkambe kũrũthĩrĩria mĩrimũ ya magoro, amba ũrũthĩrĩrie mũrimũ wa gũthũkio meciria. Andũ mahũrwo na ũtumumu, andũ mahũrwo na ũgũrũki, warũthĩrĩria ũkaga kuona, wathikĩrĩria ũkaga gũtaũkwo. No nĩ wega mũkĩre na mũthaithane tondũ nĩ kũrĩ na hinya igũrũ rĩa gũtoranĩrio nĩ Ngai. Nĩndamwĩrire Sandĩrĩa njĩrĩgĩte bara yahota kũhũthahũtha, gĩthurano kĩa Amerika kĩngĩthiĩ ũrĩa ndĩreciria. Bwana asifiwe sana. Tondũ niĩ ndirendaga Kamala maathane na Obama nĩ ũndũ wa ihiko cia rũme kwa rũme. Na Ngai ndangĩraconorire Trump tondũ asapotaga Isiraeli. Gũtirĩ mũndũ sapotaga Ngai ũgũtiganĩrio. Mwathani arogocwo. Na ngĩra a Kenya itwarĩa twahoira nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, mũtigetigĩre atĩ nĩ mũgũcokio bũrũri-inĩ. Nĩ hĩndĩ egũthondeka wĩra. Ona agerera ruo-inĩ na agerera thĩna-inĩ, maratathi nĩ mũkuona na mũtigũcaya rĩngĩ. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũtare, Bwana asifiwe sana. Ona green card muothe nĩ mũkũrĩa. Rĩu ti rĩrĩa mũrathiaga kũrĩa mũgetererwo nĩ ngĩ ĩgakũhost nĩgetha ĩgũtue ngĩ. Ti rĩrĩa mũrathiaga airport mwako mwetereirwo nĩ lesbianism atĩ nĩgetha mũrecruitwo ũgetwo nĩ lesbian mwenzako kana arenda gũgũtua. Bwana asifiwe sana. Gĩko kĩu nĩ gĩthiru. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai na nĩguo ndũrĩte ndĩmwĩrĩte arute wĩ. Na ngĩmwĩra Mũmisiri nĩ egũconorithio mũthenya barigici. Nĩ egũconorithio andũ meroreire na andũ matiĩtaũkwo. Ngĩmwĩra mũtiĩmenya gũconorithio kwa Mũmisiri gũgĩkinya. Na mũtiĩtaũkwo tondũ mwĩna maitho makuona na mũtirona. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa Ngai arũĩrĩre wĩra wake. Nake Saitani nĩ hĩndĩ araicũhia jibe cia gũka gũthoga ithima-inĩ ici. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, Ngai ũrĩa warĩ kuo nowe ũtũire na nowe tũraria ũhoro wake. Nĩ ihinda rĩa andũ kũrũgama wega na ndũka entertain maũndũ makĩrũkanĩte na kiugo kĩa Ngai. Tondũ nĩ ũkũrwario mũrimũ wa meciria. Ũgwĩtwo nyũmba itũ merĩ. Ona wewe kũrĩa ũgĩta nyũmba itũ. Bwana asifiwe sana. Na ithuothe tũrĩ nyũmba ĩno. Tũrĩ nyũmba ĩno ĩmwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩkora rwĩmbo rũkĩinwo kanitha-inĩ. Wenda nĩ ũkĩrĩte gũtonga cia Gĩkũyũ. Inyuĩ menyererai. Na mũndũ wĩna matũ ma kũigua atĩa? Mũndũ wĩna maitho ma kuona atĩa? Tondũ ũguo Gĩkũyũ kĩrona hona gũkũ igũrũ noguo gĩkũnũhana makanitha-inĩ. Tondũ gĩakĩũnũha. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo John Gĩthire na ndĩ mũhonoku. Mũtigecirie nĩ ndagwa nĩ rwĩmbo. Ndarũiguĩte ndĩ babu. Mwendaga njĩke atĩa? Nyume rĩu ngahorie redio. Bwana asifiwe sana. Na ciana ciakĩrĩte borumu na babu yakwa no nginya ũtũrĩkanĩrie ha. Hallelujah.
nĩ mũraigua andũ a Ngai, nĩ mũrathikĩrĩria. Mũrimũ ũrĩa ũrorete kũhandwo ithima-inĩ ici nĩ mũritũ. Mĩciĩ ndĩmenyite mĩgwate. Atumia no gũkaya marakaya, athuri no gũkaya marakaya. Mũrimũ ũcio gũcoka ume mĩciĩ-inĩ ũrehwo ithima-inĩ ici nĩgetha andũ mathũkio meciria. No harĩ ũndũ ũmwe ndĩrera Ngai. Ngai wa Danieli nĩ Ngai. Ngai wa Gideoni nĩ Ngai. Ngai wa Shadraka na Meshaki nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai? Haiya. Nĩ mũranjigua? Ndĩroiga ithima irorete gwĩka atĩa? Mũtungatĩri ũcio aranjĩrire atĩrĩrĩ, tũhũthahũthagĩriei thimo na mwarĩriei nĩgetha tũkahota gũthimũra. Niĩ nĩ ndaiguire ũkĩanĩrĩra na ũkiuga tũtige gwĩtia Baranaba. Nĩ Baraba kana nĩ Banaba, o ũrĩa gĩtagwo kĩmũkora kĩu. Bwana asifiwe sana. No ndirĩ ũndũ ndanyiti, ona ndirĩ ũndũ ndekire atĩa. Jesu akĩũrio kĩũria nĩ arutwo ake, Nabii, waragia na ngerekano nĩ tondũ kĩ? Jeremia arĩtie ũhoro mũritũ mũno na ngerekano, ona aroka kũnyitĩkana ndagĩka ya mũico rĩrĩa wĩra ũrutĩkire. Atĩ nĩgetha mwarora mũkaga kuona, na mwathikĩrĩria mũkaga kũigua, na mũkaga gũtaũ. Tondũ wahota gũikĩrio mahiga ihinda rĩtarĩ kĩ? Rĩtarĩ ikinyu. Mwathani arogocwo. Ici thima nĩ ibangĩirwo, makanitha nĩ mabangĩirwo, mĩciĩ ĩrorete kũninũkio. Ciana cianake nĩ nyite mĩgwate, ciana cia airĩtu nĩ nyite mĩgwate, atumia nĩ akirie. Na rĩu handũ ho gĩteo rĩ, ithe ti kaba ũgĩkire. Mwathani arogocwo. Ariũ na arĩ a ithe witũ, mũrĩega ng'ondu cia Jesu Kristo. Nĩkĩ mũtarangeithia? Mũrĩega ng'ondu cia Ngai. Ithuĩ gũtigũ twarutaga wĩra tene. No he mwanake itagacera nake wĩtagwo Magondu. Twathire kanitha ngo ciagĩthiĩ gwĩtana Magondu. Mũrĩega magondu ma Ngai. Tondũ nĩonire andũ nĩ aingĩ na iguaga nĩ ng'ondu, na ng'ondu ci nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithima nĩ bangĩre. Ithima nĩ icoreirwo. Mũrimũ ũrĩa ũrenda kũhandwo mwaga kũrũgama, nĩ mũgwetha ciana cianyu cia tũhĩĩ mũciage. Nĩ mũgwetha ciana cianyu cia airĩtu mũciage. Na ndiraria ta ndĩ bũrũri wa ũgeni. Ndĩraria maũndũ mũkuona mũhingũrĩtie maitho. Mũkũigua mbugĩrĩrio nginya nĩ andũ mahaicĩte nyũmba igũrũ makiuga mbu, makĩũria kũrĩhĩrio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndĩmũrona ta harĩ ũndũ ũngĩ ndatigia? Nĩ wamba wanyita macio? Wanyita atĩa? Tareke ngũcokerithie. Atĩ mwanyita atĩa? Athuri rũgamai ta athuri. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Ti mũndũ wa kũheagwo ngima hau na nyeni ũkaheana ũhoro wothe. Kana ũkaria nginya ũrĩa gũtarĩ. Atumia mwatua gũtuĩka atumia, tuĩkai atumia ngatha biũ, nĩgetha mũtoranie mbara ĩrĩa ĩrĩ kuo. Githĩ ndiaria? Githĩ ndiaria na ũhoro wĩ rĩera-inĩ? Ũgũcoka gũkirwo. Rĩrĩa maũndũ macio megũkinyanĩra rĩ, twambĩrĩrie gwĩtwo Uhuru Park tũkahoera ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Niĩ ndigo. Ihinda rĩa kũhoya nĩ rĩrĩkũ? Ihinda rĩa gwĩtana nĩ tondũ wa anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ rĩrĩ. Woi, ciana citũ nĩ igarũrirwo ĩ, nĩ ithire ikundi-inĩ naĩ, ũkai tũhoya hoi Ngai. Oi,
mbembe cia mũico rĩ ugai iria cikagĩrio ngũkũ nĩgetha nyitwo thĩnjwo rĩ ititeitha ũcirutaga kaiga ngio-inĩ irio ng'i. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kũhanda mĩthingi ya mahoya nĩ rĩrĩ. Harĩ mũtumia ũmwe woimĩte Kayole na agĩũka agĩtũkora gũkũ na tũtiakorogete hĩndĩ ĩyo nĩ tene. Ũka kĩnjũria ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndageria gũthima rĩ ndinakũerewa ndinanyita wega. Kĩmũria ũkwendaga atĩa ndungata? Ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, John Gĩthirĩ no nĩ mũnabii, nĩ bishop nĩ pastor nĩ apostle kana nĩ kĩraini yaku yo tungata ĩkoragwo ĩrĩkũ? Ngĩkũria megũkwĩrĩte ngoragwo ha nĩgetha mũnyitũkie wega ndikuga. Bwana asifiwe sana. Karia yaku ndĩrĩ ndĩrandeithia naguo, no gũikara thĩ gwaku na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩ ũndũ kũreka atĩa. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai mũikare mwĩkĩriga mũtegũtaũkĩka wabici ĩrĩa mũrĩ o tungata na tũtige gwĩtĩĩa nacio, tondũ kũu nĩkuo tũraninĩrwo. Niĩ ndĩ mũrutani wa kiugo, niĩ ndĩ mũheani wa kiugo, niĩ ndĩ mwarimũ wa kiugo. Ũkanyitwo karakara kira ona wamenya area yaku kira. Bwana asifiwe sana. Ngai we ũiguaga tha, tondũ nĩwe ũguũrĩtie no kwanonia maũndũ marĩa mahithe marĩa marabangĩrwo makanitha maku. Thara kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩ gĩkũhonokia andũ aingĩ, tondũ nĩ ngũrega maũndũ marĩa marathugundwo. Nĩ ngũkararia na nĩ ngugaca na matiĩnginyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrimũ mũru ũyũ ũraharĩrĩrio wa kũhagaigia andũ meciria, wa gũthũkia andũ meciria ndũgũtũkinyĩrĩra. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai twĩ hamwe. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua nĩ wandĩka handũ ibuku-inĩ, akwĩra atĩa nĩ andĩka. Angĩ moigaga mandĩka ngoro, nĩ thĩna waku. No ũmenye kĩngoro gĩtihotana. Nĩkĩ kĩu kĩeragwo kĩngoro gĩtihotanaga? Gĩkũyũ nakĩo gĩtirĩ ũhoro, no kĩrĩ ũnũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai twĩra-inĩ ya kaigana kamũrakiuga na guoya, mũtikiuge na hinya. Eni mũgwanja nĩ ũndũ ũmwe na 7. Ndũndaigua mũmaraiga 7 angĩ mũgwanja. Ndahota gũkorwo rĩngĩ tũtirĩ hamwe. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, no kururĩre raini ĩyo yothe ya 6. Tondũ ũcio indo nyingĩ iria merĩmĩire ona iria meigĩire mĩthithũ nĩ magacikua macitware mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa karũĩ karĩa kemĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ ciako. Thigino yaku nĩ ũkũmĩoya ũmĩtware igongona-inĩ itagĩrĩire. Maciaro ma mĩgũnda yaku nĩ ũkũmoya ũthiĩ ũkarahũre ngomi namo. Ng'ondu ciaku cia rũũru nĩ ũgũciruta ũthiĩ ũkarute magongona mataragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Indo nyingĩ iria mwĩrĩmĩire nĩ ibataranĩtie na nĩ ibangĩirwo. Bwana asifiwe sana. Indo nyingĩ iria mwĩkĩte atĩa? Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Mwĩna thayũ? Haleluya. Ta kururĩra raini ĩyo ya 7, no kururĩra wega no mĩmake. Tondũ ng'ondu cia rũũru rwaku nĩ irerirĩrio nĩ ahoi mĩhianano,
nĩ ũkũgeria kũrutĩrwo wĩra mũritũ wa kũrutũrũrwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ũtwarĩre andũ mbũri marĩe maikarĩte thĩ. No kanitha tuoka twetia sadaka na twetia icunjĩ cia 10 gũtuĩkaga nĩ ũtunyani, nĩ brain wash. Ta rĩu kwanja ona ũmũthĩ no ngũigua ngenda kũmwĩtia kanyamu, ngũigua ngamisi na we mũtihonokete we thagathaga gakĩrĩa we. Nĩtũratwara na andũ a Ngai, no ũgĩtwara ng'ondu ndũroneka tarĩ kũ brain. Hallelujah. Ukirwo thi ukarihe gathiri gacu guo ndũroneka tarĩ kũ brain. Kamũtwarĩte andũ aya mwathani tondũ hau mũtiroiga Ngai. Kanitha mwathani arogocwo. Nĩ mũhonokete. Jesu nĩ mwathani. Indo iria mwĩrĩmĩire tigai gũciroria magongona-inĩ ma Ngai ng'eni. Thigino yanyu tigai kũmĩroria magongona-inĩ ma Ngai ĩtoĩyo. Bwana asifiwe sana. Mũtikae gũkĩmaka mũno. Hallelujah. Atĩ mwĩ harĩa handũ ha kũnyitana moko harĩa kahema-inĩ harĩa ngugĩte. Athuri rũgamai. Na anake rũgamai narua. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tokai hande muone. Athuri ikada kwĩragwo atumia ngũria mũ Fata athuri mwembere goria mwiraga ndiki imwe othagia ndiki na ndiguo muri andu a bata athuri mwembere. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathi harĩa hema-inĩ mũthiaga gwĩka atĩa? Mwambaga gwĩka atĩa? Ndahoyai ũrĩa mũhoyaga. Eni nĩ ihinda rĩa athuri kũhoya. Eni na ndũgetigĩre nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda. Tuthiĩ na mbere, tuthiĩ mbere ya Ngai, andũ a Ngai nĩgetha twambĩrĩrie mũcemanio. Amen. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Thank you, Jesus. Mwathani na utheri waku mwega undogorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya undogorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩndoraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakia niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na kwende mũno. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakia niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na kwende mũno. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakia niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na kwende mũno. Bwana asifiwe sana. Kanitha nĩ mũigua ũrĩa athuri mahoyaga.
mutikirore na guku athuri ndimwire. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio indo nyingi iria merimeire ona iria meigĩire mũthithũ nĩ magacikua macitware mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa karũĩ karĩa ke mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ ciako. Ndũkoe mũtumia waku ũmũtware ciama-inĩ. Ndũkoe mũtumia waku ũmũneane moko-inĩ ma aiti thakame. Tondu nĩ kĩndũ gĩaku kĩa bata arutĩrwo magongona matagĩrĩire. Ndũgetware na magũrũ maku, ndũgetware na magũrũ maku woyo kuwe indo iria wĩrĩmĩire na iria wĩigĩire mũthithũ wendie nyũmba yaku. Tũmũcitware harĩa ũguo karũĩ-inĩ, ũtware mũtumia waku karũĩ-inĩ, ũtware mwarĩguo karũĩ-inĩ, nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo. Niĩ ndamũkanĩria kĩgongona-inĩ mũtigeke atĩa na thigino yaku tiga kũmĩhokera ũhoi wa mĩhianano. Niĩ ndikũgiria mũrĩe mbũri no ũkaitũrĩre kanitha-inĩ. Ta rĩu ũngĩrehe kabũri tũkũrĩa wega na tũke alafu na tũkahoere. Mwathani arogocwo. Kandũ ũngĩhota kũrĩra kanitha-inĩ ucioke na kiero, ucioke na mbaru, na nĩnjuke na kachumbari tondu nĩko ke raithi, tondu ahunjia ti aruti mũno. Mwathani arogocwo. Na tũrĩe na tũhũne na tũke na Ngai witũ akorwo arĩ okay. Nĩ mwaigua. Bwana asifiwe sana. Tondu nĩ mũgũcerwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ arĩa mũkũranĩire nao, nĩ arĩa mũrutaga wĩra nao nĩ mekũmũcema. Mwathani arogocwo. Na nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mũrĩ a mbere kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mũrĩ a mbere kwendia kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Waigua kwĩ mbũri irarĩo mĩciĩ na waigua nĩ ũrenda kũruta, ndehera. Niĩ ũira wa ma ndigũkũbĩrwo, nyanya na gĩtũngũrũ nĩ ngũgũra. Bwana asifiwe sana. Na ngũhe ha gũika handũ theri-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ, menyererai atumia anyu ta kĩndũ kĩa bata. Menyerera mũciĩ waku, tondu Saitani nĩehĩtĩire atumia na nĩ arũme maramaneana. Nĩ inyuĩ mũrendia atumia anyu ti andũ angĩ arĩa makĩrĩ nao na arĩa megũkĩgĩa thutha ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũmenyerere mũno. Kahama karĩa mũtiũrĩtio nĩ mũndũ gũka na gathagiri mũgekĩra tũmakara no ndĩmũhe mũheherie kanyamaha. No tũrũĩ-inĩ tũtũ tiganai, ngurumo-inĩ ici tiganai. Nĩ mũraigua? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tondu ũcio indo nyingĩ iria mwĩrĩmĩire ona iria mwĩigĩire mũthithũ tigai gũcikua mũcitware mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa karũĩ karĩa ke mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ ciako. Magongona makũrutĩrwo mũtitũ tiganai, kei marutwo mũthenya barigici andũ makĩonagĩra ta ikarai thĩ na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩhũre rũhĩ rwega angĩkorwo nĩ ndĩroiga ũndũ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Andũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maimbũrage Mwathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Amen. Amen. Atumia rũgamai. Mũgwĩciragia nĩ mũhonokete mũno. Mũgwĩciragia mũrĩega mũno. Haleluya. Githĩ tũtirĩ ndũgũ? Githĩ mũtikĩrĩ atumia a kĩgongona? Gĩa na hinya ũme
Uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra. Kana ndĩrenda tũine kĩbungo gĩkĩ ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, nĩandĩwe nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, ĩrũhiũ yume muoyo. reke tũcokere rĩngĩ ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. ugana ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũria thakame ya mũndũ ũcio, ĩtete no tũrĩka. haleluya. Amen. Atumia mũtigete no tũrĩka na mũtikarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra kĩ? Ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra kĩ? Ndũrĩ na wonje wĩnaguo ũhana ũguo ũhana, ndũrĩ na wathe wĩnaguo ũhana ũguo, kana wĩnaguo. Ngugana ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete no tũrĩka. ũngĩthiĩ kũgurarĩra karũĩ-inĩ gaka niĩ ndingĩũrio thakame. Ũngĩthiĩ kũgurarĩra ngurumo-inĩ ici niĩ ndingĩũrio thakame. Ngugana ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete no tũrĩka. mũthenya no tukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikana mũhenie. Ngugana ma mũthenya wa Ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete no tũrĩka. ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. ndĩmwaigua mũndũ mũgĩ no ngakĩrĩ mĩhere ya ũhoro, inyuĩ no ngamũkĩrĩ irimũ, githĩ mũtirĩ andũ ogĩ. Ngugana ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete no tũrĩka. mũthenya no tukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Raini ya mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ o mũrũgamĩte. Tondũ ũcio
indo nyingĩ iria merĩmĩire ona iria meigĩire mũthithũ nĩ magacikua macitware mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa karũĩ karĩa ke mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ ciako. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũiguĩrĩra tha. Ũtonga ũcio wa mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai, na nĩ ũtonga mũnene ũikarĩte ũmenyereire mĩaka ĩrĩa yothe ũikarĩte, matukũ marĩa mothe ũikarĩte, ti hĩndĩ woneka wĩna wathe. Ndũrĩ na wathe. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkoe ũtonga ũyũ, hekarũ ĩno ya Ngai, ũtware harĩa kĩ karũĩ-inĩ karĩa ke mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ. Ũgũkua wĩ wiki, to niĩ nĩ ngwamũrĩte, na nyamũrĩte mũndũ mũgi, nyamũrĩte mũndũ ũĩkaine nginya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩkĩo ngũhakĩire maguta kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Atumia nĩ mwaigua, mũtigĩikare thĩ na mũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Kũrĩ hĩndĩ ĩgoka mũririkane kiugo gĩkĩ kĩa Isaia 15, na ndũkanetĩkĩre gũkĩririkana wĩ hatĩka-inĩ kana wĩ ruo-inĩ. Kĩririkanage nĩ tondũ wa gĩkeno gĩa kũmenya nĩ ũkũrĩtwo ruo-inĩ, nĩ ũkũrĩtwo kĩrĩro-inĩ, nĩ ũkũrĩtwo mbugĩrĩrio-inĩ, na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũgakĩririkana wĩ ruo-inĩ, no ũkĩririkana wĩ ruo-inĩ ũrũmĩrĩire ta ndegwa yathiĩ gwĩka atĩa, na ndiũĩ nĩyo yeka atĩa. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩndenda kũrĩkia, kĩrĩro kĩu nĩ gĩtheete gĩgakinya mĩhaka-inĩ yothe ya Moabi, na kwanũka kwao gũgathea gũgakinya Egilaimu, na gũgakinya Obili Elimu. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya kenda nĩgetha tũrĩkie. Maĩ mothe ma Dimoni nĩ maiyũrĩtwo nĩ thakame, tondũ wa karũĩ karĩa andũ marathiĩ kũrutĩrwo kĩ? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Nĩ maiyũrĩtwo nĩ kĩ? Nĩ maiyũrĩtwo nĩ kĩ? Ona kuo kũu Dimoni nĩ ngakũrehithia maũndũ mangĩ tarĩ mũrũthi ũkũguthũkĩra Moabi ũrĩa wothe ũkahonoka, na ũguthũkĩre matigari mothe ma andũ a bũrũri ũcio. Tuĩka matigari bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha wĩrathimirwo nĩ Ngai. Mũtumia tuĩka matigari, mũthuri tuĩka matigari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Gĩkĩ ti kĩhunjio gĩa kũria kana kwĩ mũndũ kwenda kũhonoka. Ona ũngiumĩra kũhonoka no ndigũ kayuma samoni ĩrĩkũ. Ngai tondũ wa ũtugi waku, we nĩwe waraga metha wĩarĩ imeho. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa metha ĩno watwarĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 15, na watũtarĩria na twaigua na twanyita ũrĩa ũkwendaga tũnyite. Ndathĩrĩria ndungata ici ciaku arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, ndamathĩrĩria Roho Mũtheru nĩgetha mataũrĩre thĩinĩ mũno, manyite na mataũkwo. Gũtirĩ ona ũmwe ũkũra tiga wagwĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Reke gĩtharĩ andũ aingĩ kuma ũgwati-inĩ, tondũ Ngai we nĩwe twendete, we nĩwe tũkwambararia na nĩwe tũgũtũgĩria. Ndahitha athuri a kĩgongona gĩkĩ matikae gũkinyĩrwo, matwarwo kĩanda-inĩ kana karũĩ-inĩ, magarũrwo meciria. Ndũkareke moyo ũtonga wao mauneane kũrĩa hoi mĩhianano, ona mĩthithũ yao ya bata ndũkareke mamĩendie nĩ tondũ wa magongona matarĩ na kĩguni.
Ndukareke thigino yawe itangĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndanengerana atumia kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. Ndukareke marũmĩrĩre ta ndegwa. Ndukareke mũrĩithi ũrĩ tha. Indo nyingĩ iria merĩmĩire ituĩke cia kũhurunjũka. Indo nyingĩ iria meyetheire macikue macitware magongona-inĩ matagĩrĩire. Ndukareke Mwathani. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma wĩgocithie na atumia a kĩgongona gĩkĩ, na wĩgocithie na athuri a kĩgongona gĩkĩ, wĩgocithie na anake na airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩonanie. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa wĩra waku. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa thayũ, ona nĩ tondũ wa gĩkeno. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndeneana moko-inĩ maku Ngai. Ũndũ ũrĩa ngũhota kwaria ũiguĩke, ndeithia hote kwaria na ũiguĩke, nĩgetha thare rũrĩrĩ, ona thare kĩgongona gĩaku, na thare andũ aku bũrũri-inĩ. Mbugĩrĩrio nĩ nyingĩ ĩrĩa yugĩtwo, mũkayo nĩ mũingĩ ũrĩa ũiguĩkĩte, no tuoiga we wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maruta marĩa ndungata ici ciaku irutĩte. Angĩ nĩ maruta indo ciao thimũ-inĩ ciakwa, ona maruta indo ciao paybill namba-inĩ. Angĩ nĩ merehera kĩgongona-inĩ. Jehova marathimĩre wĩra wa moko mao. Mahotanĩre nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ. Ithuothe tũracemania kũrĩa Shiro, tũkĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Mathayo 19 mũraini wa 26, inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tũmũgoce Mwathani na manaroho. Nake Archbishop John Githiri atũihũrĩre na atũrute na njĩra ya kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ hĩndĩ
andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ. Nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore, ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhĩrwo mathirĩ. Nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ĩno ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana, ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ tie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wa tie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo
nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomogo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.